wagi wa mitaro ya gute maĩ ma gĩko, marĩhi ma igũrũ ma maĩ, faini cia maĩ na wagi ma maĩ ihinda-inĩ rĩa riũa nĩ mamwe ma moritũ marĩa mararĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kambuni ya ũtambia wa maĩ taũni-inĩ ya Nanyuki na matũũra marĩa marĩ gũkuhĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhe aikari motungata ma maĩ. Kĩo gĩtũmĩte ona tũke andũ mone we have a human face, nĩ tũthikagĩrĩria na tũgabangana nĩgetha wenderee gũkorwo na huduma ĩyo ya maĩ. Mũingĩ wendekithĩtie kambuni ĩno ĩheanage motungata ma maĩ na ũtambia na ũrĩhia wamo na waragania matũũra-inĩ mothe, makiuga kũrĩ mĩena ĩmwe ĩkoretwo ĩtiganĩirio ũkinyanĩria-inĩ wa motungata maya. Na sehemu zingine ambazo huwa zinaenda almost 1 month without water, na zingine zinaenda hata 2 days ikiisha zimerudishiwa maji. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma kambuni ĩno Caroline Wanjikũ atarĩirie atĩ faini ya ciringi 1,000 ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo arĩa maceragĩrwo kũrĩha mbiru nĩ ya gũteithia arĩa mena mathirĩ manene marĩhe. Nĩgetha rĩu regulator Ekushon kambuni nĩ kwĩyekĩrire 1,000 nĩgetha 1,000 ĩgateithĩrĩria ĩgatũma ũrĩhe maĩ maku. Cikaro ici itabanĩtio o rĩrĩ kambuni ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha itangi rĩngĩ rĩa maĩ nĩguo ĩkahota kũheaga mũingĩ maĩ ona rĩrĩa kũrĩ na ũnyihu wa rũĩ-inĩ rwa Nanyuki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.